kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. kunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagirire wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.
gĩthĩi kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre tondũ wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria ona mecirie Ngai wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunoria iheo mwanya mwanya baba wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mũkunoria nowe Mondo nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga mondo nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra akĩmũiga Edenia nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩ angiaga mũndũ nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga mondo nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩanyitaga mũndũ guoko akamũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ciaikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga mondo nĩ kĩriga mondo hakwa nĩ kĩriga mũndũ manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ciaikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa mũimĩte
mathina mano na mundu cia kahika kana kahika ni andarora ngeuria mundu karike mundu we mundu mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga mundu we mundu mundu nekeriga mundu we mundu hakwa nekeriga ciaranagirwo nario naria nyina makarerwo amwe na makagimara Ngai akarathima mundu umwe wa nyumba kamutugiria muno na kamunenehia gateithia ciari ake na kamaiga wega gathondeka muciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai, na wina hinya wa Ngai, na wina utugi wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani, na ndina hinya wa Ngai witu, na ndina utugi wa Ngai uri utacenjagia na utagarũrũkaga. Nĩndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu witũ, ona gũtuĩka rĩngĩ niĩ no njage gũkinyanĩria ithimi cia gwĩka wega, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No Ngai witũ nĩ atinda amenyereire, thayũ wa Ngai ũkaneneha ũkaingĩha, kiugo kĩa Ngai gĩkanjaramĩra mũno, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo. We nawe watinda atĩa kũrĩa watinda, na watinda na hinya wa Ngai akũmenyereire atĩa, watinda na gĩkeno gĩtari atĩa, nĩ watinda na thayũ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe wĩra-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai, tũrute tũkenete, twambĩrĩrie tũkenete, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, na tũkũũruta tũnenehetie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩgetha Jesu witũ acokaga atũhe muoyo wa tene na tene. Ngai ndakae kũrora mawĩhia na mawaganu maitũ, ndakae kũrora ũhotho wa ngoro citũ. Ngai witũ atũmenyerere na atũtoranĩrie. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, na arĩa marĩ mwena wa Nairobi County, arĩa marĩ Nakuru, arĩa marĩ Eldoret. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega.
Tutanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, rekei twĩre Ngai nĩ thengio. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, twakũnenehia nĩ tondũ wa thayũ waku, twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku mũingĩ. Nĩ tũgeragĩrio mĩaki-inĩ tũkarigwo ĩrakio igũrũ ritũ nĩkĩ. Nĩ tũgeragĩrio mathĩna-inĩ tũkoria twahinyĩrĩrio ũũ nĩkĩ. No we nĩ ũmenyaga gĩtũmi kĩa mathĩna marĩa tũgeraga thĩinĩ wamo. We nĩ ũtaũkagwo gĩtũmi kĩa mĩaki ĩrĩa tũragerera thĩinĩ wayo. We nĩ ũmenyaga ona rĩrĩa tũragerera njũĩ-inĩ, na ũkamenya njũĩ ici itingĩtũrindania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩnjĩhĩtie nĩnjĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, no ndekera na ũthambie there nĩ tondũ wa wega waku. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twĩhĩtie na tũgeka maũndũ matangĩgũtĩithia na matangĩkũgocithia. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hwaĩ-inĩ ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ mũbango-inĩ waku na twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thĩno kiugo gĩaku nĩ kĩagĩirwo kĩene, thĩno kiugo gĩaku nĩ kĩnyararĩtwo, no tũteithie kwaga gũkĩnyarara na kwaga gũkĩagĩra kĩene. Tũgũtĩe mũno na tũkwambararie mũno, na tuge wĩ mũtheru mũno. Tũrĩ hamwe ngwatanĩro njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa tũnyitithanĩtie nayo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngai wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, we mũrĩithi mwega. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ tũranĩte na ithuĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ gĩaku. Maũndũ mangĩ ngwaria na njaragia nĩ maku. Reke makũgocithie na magũtĩithie, Jehova, tondũ no kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndaria ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa tũrĩ nao me moko-inĩ maku, Jesu nĩ ũteithagia arĩa marakũrongoria na mana roho. Tũteithie no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, no tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova, tũririkane no tũhotanĩre. Ndetie hinya mwerũ, ndetie ũtorania mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũthũkagĩire kanĩra
andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago waneneha andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngoro kũrathimwo nĩ ĩrĩa ĩtarwaraga mũrimũ ũiyũire njukũ, rũmena, rũthũro, na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarwaraga meciria nĩ ũndũ wa ũthũ, nĩ ũndũ wa rũmena. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũratwarana nawe wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa tũmenyete na ũrĩa tũtaũkĩtwo. Nginya hau tũkinyĩte kũguũrĩria 1 na 2, tũtanaingĩra kũguũrĩria 3, ta nyandĩkĩra ũndũ mũnyinyi tu ũrĩa ũnyitĩte wa kũguũrĩria 1 na 2. Ndikaingĩre chapter-inĩ ĩno ĩngĩ tondũ rĩu tũrorete Saride. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthiĩ Saride nĩ tumĩte Perigamo na Thuatira na tũkamenya ũhoro wa Jezebeli. Na tũrorete Saride nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũnyitĩte atĩa ũhoro wa Perigamo na Thuatira? Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ roho ũrĩa ũkoragwo wĩ wa Jezebel thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ marĩa twanakũrĩra, marĩa twanekora nĩkuo twĩ Sunday school, kũrĩa twanekora nĩkuo handũ ha gũthoma kiugo kĩa Ngai tũroiga gategithimo, kũrĩa twanekora na mabuku ma thara handũ ha gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũrĩa twanakora maũndũ nĩ magarũre na twakora me magarũre tũkĩmenyera ũguo tũgĩthondeka tarĩguo kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na no nyende ũnyandĩkĩre hau ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthoma kuma kũrĩ we nĩgetha njigue atĩrĩrĩ ũrĩa ũnyitĩte na ũrĩa ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Saride na nĩ gũtheru no ti gũtheru, nĩ gũthaka no ti gũthaka, kũroneka ta kwĩ muoyo no gũtirĩ muoyo, kũroneka ta gwĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno, kũroneka ta gwĩ thayũ
no gutire thayo. Bwana asifiwe sana. Kuroneka ta kwina riri, no gutire riri. Haleluya. Kuroneka ta kwi mwihoko, no gutire mwihoko. Hinya uria turi naguo ni wa Jesu witu, no torania uria turi naguo ni wa Jesu witu. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi, na niwe twihokeire utungata uyu. Mwathani arogocwo. Ni ndona God Child akiuga Perigamo niyo yakuite uhoro. Ndamakire ati nikuo gite gia Saitani gikoragwo. Roho wa Jezebel ndaigua ni ukoragwo kuri athuri na ona atumia. Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Na tiga kumaka ni gite gia Saitani gukorwo kuu Perigamo. Ona hari undu ndongereire ngikwira ona muhu wa andu aria makuite ni uigagwo guku Perigamo, no gathondekerwo nyungu njega muno, no gathondekerwo handu hega muno, no gakoragwo ni uraruta magongona. Perigamo ina maundu methiri-ini muno, ina maundu mahithe muno, na nijui no tuguthie tukimigwetaga, no tuguthie tukigwetaga Thuatira, na no tuguthie tugicokaga na thutha hanini. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai witu ni ari tha, na Ngai witu ni ari hinya. Ndirenda unjire uri unyitite uhoro wa Perigamo nginya hau tukinyite, uhoro wa Thuatira na uhoro wa spirit ino ya Jezebel. Na nijui wakorwo wina undu unyitite ni uguteithika. Amen. Ni ndona Margaret akiuga Jezebel is a demonic spirit in women and men. Ruthusege, Jezebel ari na maroho mehithite. Tiari ari na maroho mehithite. Nake Josephine Wajira araiga na muhu ucio tukahakwo thithi. Ni gukoragwo na thiku cia muhu, gukinya mweri wa 3 ri ni mugutengererio mihuma thithi manyu. Hakwo-ini hanyu ni ngwihaka maguta ma Vaseline. Stanley Monye, Perigamo nikuo gite gia Saitani kiri. Perigamo, Thuatira ni mari na nabii yao. Yes, ni undu mwega. Benedita Ndegwa, Perigamo nikuo gite gia Saitani gikoragwo. Roho wa Jezebel ukiagirio muno, ne ukiagirio muno ni ndungata cia Ngai na nyita hau wega, no ni ugutariria wega. Undu uria ndirutite ni ati Ngai ni ari tha, tondu ona thengia wa gukurira kuo Ngai ni atutharite. Ni ndaukitwo muno uhinga uria uri kanitha, na undu umwe utumite ndetigire ni ati Perigamo ni kuri anabii mekuo, na nitugucoka by the way oha thiini wa ibuku ria Jeremia tugithoma, na niturithoma Jeremia yo muthenya umwe hwaini. Anabii aya mekuo na Jeremia ni aritie uhoro wao. Ngai witu ni mwihokeku. Mary Masalia, kanitha wa Thuatira ni uria utahitwo ni Jezebel ni undu wa thinjiri Ngai kwaga kwiyigua. Amen. Waithira ndaukitwo na ngamenya Perigamo nginya makanitha maria twanathie kwana korwo na ciana cioro-ini cia kanitha na mutungatiri wa Perigamo mokaga kuonanira nginya ku kanitha-ini ucio niguo undu wa makirie muno. Ni ndona ni muthomete andu a Ngai. Margaret wa Iriuko, Jezebel ni ahuthagira ahunjia kana akaingira ahunjia hindi ya wamurani. Ni ndona ni tuthomete John Kahigi akoiga hakwa nyonete tha cia Ngai ati ngurire mehia-ini makanitha-ini ma uhinga na giko kiingi, no Ngai akaguria mayake theru. Amen. Esther Karaja, praise God Bishop and the Theophilus family tuned.
Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Ndĩrenda kũria o kĩũria kĩmwe tu, na nĩkĩegenaine nawe. George Kelly, Perigamo nĩkuo athuri na atumia arĩa matendaga gũkĩrĩria itĩ. Muguti Stephen, I didn't know the effectiveness of Jezebel's spirit in churches today. Before now, I know better. Hallelujah. Ellen Mushene, ucio nĩ Stephen Muguti. Oigĩte Ellen Wambui nake akoiga atĩa, Perigamo kũiyũrĩte ũhinga mũingĩ. Nduta Edith, ũndũ ũrĩa thomete nĩ atĩ Perigamo nĩ sacrifice ahunjia na members ao nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Winiclear Jezebel nake ndĩrerutire atĩ ũyũ roho ũrĩ na andũ no tũtingĩmamenya. Haha na nĩthikĩtwo nĩ kamera ĩno njetherwo hanini nĩguo njehereria hanini ngethuthuria niĩ mwene tondũ ndiagĩte mathuro mangĩtũma njage kũigua Ngai. Bishop nĩ haritũ. Amen. Ndũkamake, tũrĩ rũgendo-inĩ. Military nĩ Bishop ndanenda ũkĩtwo ndiratũraga nduma-inĩ ya Perigamo, ndetagĩrĩra gũthomerwo kĩrĩkanĩro no nĩ nyumĩte njera rĩu. Good. Ĩyo nĩ pointi njega tokokia hanini ũguo nĩgetha ngona harĩa marĩkĩrĩirie. Nĩngũmenyera kũrora kamera mũtikamake. Njĩ mũcinjigagĩra ũguo mbere nĩgetha ngakorwo ndĩciro. Nĩ mũkorwo na wĩra mũritũ. Ngai witũ nĩ mwega. Sarah Wanja, Perigamo ĩndutĩte ngarutĩka kinya nganjia kũhunjĩria andũ moime methare tondũ tũtũire Perigamo tũtekũmenya tũkoragwo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Amen. Kirisa Musume, Perigamo ndũngĩheana mawoni maku nĩwetera. Gũtikoragwo na suggestion box. Ona ndireciirĩtie hau. Ona nĩ tondũ ndagĩthoma. Ndũngĩheana mawoni maku no wetereire ũkĩrwo. God shall Perigamo kwambararagio andũ na position mũno makĩria ma Ngai na gũtirĩ mũtheru tiga Ngai. Ndireciirĩtie atĩrĩrĩ gũtikoragwo na mawoni kũu Perigamo kũrĩa Jezebel arĩ tũtikũnyitanĩra rĩngĩ na hĩa cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Milka Gitau, they hate anyone who challenge and speaks the truth. Amen. Hallelujah. Nĩ ndakĩiganĩra ndakĩigua hena ũndũ mũnyitĩte. Thĩna wakwa no ũmwe tu na mũndeithie. Thĩinĩ wa thimũ-inĩ ici rĩ ikoragwo na rũgano. Ici thimũ ikoragwo na rũgano. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, na mabiũ biũ nĩ tũgĩthomete. Rĩu nĩ gũtiga tũgũtiga position iria twĩ nacio thĩinĩ wa Perigamo na Thuatira, na ingĩ nĩcio itũmaga tũkinyĩre atongoria. Niĩ hakwa nĩ haritũ. Haya. Nĩ ciũria iria nĩ kwĩrwo kũngĩ nĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Triso oiga atĩrĩrĩ, ndũngĩheana mawoni maku nĩ weterere wĩrwo. Bwana asifiwe sana. Harĩ kĩngĩ kĩthekirie mũno haha. Wĩ mwega Bishop? Niĩ ndingĩhota gũtiga kũruta indo ciakwa Perigamo na Thuatira, no ndĩ mũrũmĩrĩri waku online na ndingĩhota. Nĩ ndĩrataũkwo Perigamo ti kwega na ngataũkwo Thuatira ti kwega, no ndĩrahoya Ngai andeithie hote kũmacenjia. Ahote kũmacenjia. Ndikwenda matigwo
marĩ oiki kana matigwo marĩ ũtheri. Harĩ ũngĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, ngũtigĩrĩra Perigamo nĩ yang'aũkana na Thuatira nĩ yang'aũkana. He mũtungatĩri nderire atĩrĩrĩ, ndũngĩcenjia kĩgongona kĩu, we ona no gĩgũcenjirie. Nĩ ta kuoya kwĩ hĩndĩ kwarĩtio mĩario Kenya atĩ opposition Kenya rĩ nĩ ta gũtema mũgumo na kanyũi, na kaĩ nĩ watemekire. Bwana asifiwe sana. Andũ mena guoya wa kũrĩha thogora, na andũ mena guoya wa gũthũkia marĩtwa, na Saitani nĩ arũgamĩte hau ki. Na nĩ tũkũruta wĩra mũritũ mũno wa gũcokia nginya ciũria cio buthi, na icio ndiĩcokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũruta wĩra mũritũ mũno wa gũcokia ciũria cio buthi. Kĩũria kĩo buthi wa njũria ndigũgũcokeria, na ndingĩgũthaitha ũthikĩrĩrie kana wage gũthikĩrĩria. Ndibatarĩte nĩ ũingĩ wa andũ, batarĩte ngoro ĩno ĩkona Ngai, ĩno ĩmwe tu ĩkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Saitani njĩra ĩrĩa agerete nĩ nditũ, na nĩ egũkuonia kũiganĩra, nĩ egũkuonia kũgacĩra, nĩ egũkuonia gũte ngumo na gũthũkia rĩtwa. No gũtirĩ mũndũ wa Ngai wethaga ngumo. Andũ a Ngai macaragia muoyo wa tene na tene. Andũ a Ngai macaragia kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ tũmenyete na tũgataũkwo ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo aroigire atĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa wabatithirio rĩ, no ũbatithio wa Roho Mũtheru rĩ, noguo watiganirie ngumo na gĩtĩo cia thĩ. Na warĩa maretha ngumo ihinda rĩrĩ na gĩtĩo rĩ, tũtirĩ nao. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndingĩgũtuĩra matua, na ndirakwĩra ũke Theophilus, ndĩrakwĩra ũthome kiugo kĩa Ngai ũgĩtaũkwo, ũkĩmenye, tondũ kĩu kũiga ngoro nĩkĩo gĩgũtongoria. Waiga Perigamo ũgũtongorio nĩ araika ndaimono, waiga Thuatira ũgũtongorio nĩ araika Thuatira, waiga roho wa Jezebel ngoro na meciria-inĩ maku, icio nĩcio igũgũtongoria. Bwana asifiwe sana. Na matua maku gũtua gũtirĩ mũndũ gũgũtuĩra ũhonoke, ũmenyane na Mwathani ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. Na by the way, he kiugo kwendaga kũrũnga mũthuri wĩ haha, ti andũ ndĩretha, ndĩmarorie kũ? Kanyũmba gakwa nĩ kanini mũno, nĩ kanini, ti andũ ndĩretha. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Aefeso 4, nĩ ngũgũthomera o rĩngĩ, na arĩa mahumbũrĩtio manjĩrĩre namba cigana. Aefeso 4, mataha marĩa Jesu Kristo atahire nĩ maiganire. Niĩ ndingĩona gwa kũmũiga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no twanyitana nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. We nĩ tũrona nĩ andũ ũretha, kũmategete na mĩena yothe, wehũgũra Gĩthũrai 44 nĩ ũtegeirie andũ kũu, wathi Kawangware nĩ ũtegeirie andũ kũu, wathi Njata-inĩ nĩ ũtegeirie andũ kũu. Ona wemba mĩtego yaku brother, niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Aefeso 4, ndahona ndikũmũgia rĩngĩ niĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩguo nĩ 13:30 Ngai akũrathime mũno Milka Gĩtaũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndirĩ kũndũ ndĩraroria andũ aya Ngai. Tũrorete Jerusalemu ithuothe na hatirĩ mũnene. Ithuothe tũrahũthĩrwo kiugo kĩahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana na Samueli wa Hana. Ikabodu. Hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Njiciarĩtwo kwanyu, njiarĩtwo kwa nding'ũri, ngetwo matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngetwo thamaki-inĩ wa Ngai. Na hinya ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie kwaria kiugo kĩa Ngai naguo nĩguo ngũhũthĩra. Na ndiĩkũhithĩrĩra. He rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, we ng'ania ona wehitha no ngũkumbũra, nũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro, ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, ngũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo na ndũngĩheo chance ya gũka ta haha. Niĩ ngaheo. Ũguo niĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ, tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ rĩ, tondũ nĩho tũrorete rĩ, na nyambe introduce hanini raini ya mbere na ya kerĩ kũguũrĩrio ithatũ. Wambe ũigue tũcoke harĩa Aefeso nya kwambĩrĩria 1 tũthome nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Ta thikĩrĩria, tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ twĩ Saride. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha, kwanja ĩno ndĩmĩthomaga hingĩte maitho. Nake mũraika wa kanitha, haleluya, ũrĩa ũrĩ Saride, mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩna maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, ona njata iria mũgwanja, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Nĩkĩo ndakwĩra, no kuoneke ta gwĩ gũthaka, no ti gũthaka. No kuoneke ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. No kuoneke ta gwĩ gĩkeno, no gũtirĩ gĩkeno. No kuoneke ta kũrĩ ũhonokio, no gũtirĩ ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Rĩrĩo nĩ andũ ndĩracaria. Angĩkorwo ngũmacaria makona Ngai ngũmaetha biũ. Ngũgĩra nginya twana twaku ndĩtwĩre Jesũ nĩ mwathani. Nginya hau nĩ imba hau. Ndĩmere Jesũ nĩ aroka na nĩ aragĩra kanitha. Na ndaraikara. Bwana asifiwe sana. Teke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ no tũtirataũra. Nĩgetha tũnyite ũhoro wa Saride. Ũguo ndakwambĩrĩria ndakwĩra. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Nĩ ahonoku no ti ahonoku. Njika nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ Saride tũrorete gũkinya Saride. Nĩ introduction ya Saride. Na gũkũ mĩtheko nĩ mĩingĩ harĩ na ithe witũ. Ũtungata nĩ mũingĩ gũkũ. Waganu nĩ mũingĩ gũkũ. Wara ũhinga nĩ mũingĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ marĩa tũkũigua gũkũ Saride rĩ, no maritũe, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ tũgũcokera tũtirĩkĩtie. Tũtiumĩte haha nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũ highlight. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkana, nĩ ndĩraririkana.
Tareke tuthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio, thĩinĩ wa Aefeso 3. Nĩũĩ rũgendo rũhũthaga nĩ rĩrĩ, tarĩu rĩrĩa tũnyitĩte rũgendo rwa gũthiĩ kũndũ ta Eldoret, tigana watĩririo rĩrĩa tũrabangĩte no mwene hinya kĩrĩo gĩtĩ-inĩ rĩ, ũthiaga handũ ũgakora hena karũbaũ kandĩkĩtwo Eldoret 147 km, ũkamenya ndigĩtie 147 km. Ũkambata ũgakora Eldoret 130 km. Ũkagĩa na hinya ndigĩtie 130 nĩ thiĩte 10. Eldoret 40 km. Ũkamenya nĩ ndakinya. Ũguo nĩguo rũgendo rwa matu-inĩ rũhana, na ũguo nĩguo tũrathoma kiugo. Nĩ kũ highlight. Yes. Salide 25 km. Jezebel tũtigĩtie hanini 15 km. Thuatira 5 km. Tũrĩkie. Perigamo 2 km. Tũrĩkie. No ũmanye atĩrĩrĩ nĩ tũtaũkĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ciũria nyingĩ ciĩna andũ, na nĩ tondũ wa mĩario mĩũru ĩna andũ agima toti ciana, gũtirĩ mwana wa Natharĩ ũngĩũria ciũria ta ici. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria Aefeso 4 na ũguũrie kĩrĩkanĩro gĩaku ndũkoige nĩ kĩa bishop tukĩroiga ũguo, tondũ nĩ njũĩ na karamu na karatathi nĩgetha ũhote kũũria ciũria. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo. Ũcio nĩ Paulo akĩarĩria kanitha wa Efeso, na kanjĩrai atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ ndiĩ kana nĩramenya wĩ haha makanitha-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Aefeso 4, nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo. Tathikĩrĩria wega na ũnyite. Nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩa Efeso rĩoneke, Paulo nĩ arũmĩtwo nĩ nyoka guoko. Nĩ thogora wonekanĩte. Nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩa Efeso rĩoneke, ohetwo na akahingĩrwo thĩinĩ. Nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩa Efeso rĩandĩkwo na rĩtũkinyĩrĩre ũmũthĩ, akuĩtwo na gĩkabũ na mbawa akagararirio rũgiri-inĩ, etereirwo njoragwo. Nĩgetha ibuku rĩrĩ rĩa Efeso rĩtũkinyĩrĩre ũmũthĩ, mũrũ ithe witũ nĩ kũrĩ thogora ũrĩa arĩhĩte. Mwathani arogocwo. Nĩguo rĩrĩ ibuku riumĩte mĩigua-inĩ, riumĩte thĩna-inĩ, Agalatia yumĩte thĩna-inĩ, Aefeso yumĩte thĩna-inĩ, Akorinitho yumĩte thĩna-inĩ, mabuku mothe ma Paulo moimĩte ruo-inĩ na thĩna-inĩ, na macokanĩrĩrio mothe nĩmo mamũcirithagia. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiwe wandĩkire Aefeso, githĩ tiwe wandĩkire Agalatia, githĩ tiwe wandĩkire Akorinitho kwanja ya mbere na ya kerĩ? Nenda kũmũcirithia na ciugo icio. Haleluya. No nĩ ngũkwĩra ũrĩa macokeirie. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa akorirwo akombora kanyũmba gake eikarie, na andũ matiagiragio gũthiĩ kũmuona, athiĩ akamahĩmbĩria, akamaririkania, akamera ariĩ Ngai witũ mũririkane. Ndirĩ ndaria kiugo gĩa tũhũ, ndirĩ ndaria kiugo kĩa maheni, tondũ arorete ihiga rĩombĩtwo harĩa oragĩirwo, harĩa athiaga kũrengerwo mũtwe, nĩ amenyaga ihinda rĩake nĩ ikinyu. Ũguo thũmbĩ ĩno ya Paulo yoimire mĩigua-inĩ, gĩkĩ kiugo tũgĩthoma ũmenye nĩ kĩrĩhĩre thogora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Aefeso 4 kwambĩrĩria 1. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ti 11 njethero nĩ 1. Nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo. Verse 2, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ. Verse 3, na mwĩkagĩre kĩo
gĩa gũtũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho. Bwana asifiwe sana. Muohanĩtio na thayũ. Thayũ ũyũ nĩguo andũ matangĩohanio naguo, tondũ thayũ ndũngĩoneka. Ũyũ akĩrĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ũyũ akĩrĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ, ũyũ akĩrĩ wa Thuatira, ũyũ akĩrĩ wa Perigamo. Na kũrĩa Perigamo menye matingĩrehe thayũ Theophilus, no Theophilus no itware thayũ Perigamo na Thuatira. Amen. Bwana asifiwe sana. Tabikĩrĩria kamũira-inĩ gaka na nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Gwĩtwo kũrĩa njĩtĩtwo nakuo tigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Gwĩtwo kũrĩa wĩtĩtwo nakuo ndigane nakuo. Okorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai njokanĩrĩrie kĩrĩndĩ kĩhe ũhoro tigana nani, ngũgũcokanĩrĩria nginya kũu gwaku njoko nyonaku ngĩhĩtũkĩra hau na moving altar kwanja ũkĩrũgame hau gũkona-inĩ haku ha nyũmba, na tondũ nĩ bara ya kanjũ ndũngĩnjũria na nĩ ndĩhagĩra marũa mainegene, tondũ ndingĩhota ihenya rĩa athuri aya. Njoke ndĩmwĩre rĩu-rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndikaga matũ merĩ kana mana magoka gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩtwo nĩ mũritũ. Gwĩtwo kwanyu kũrĩa twĩtĩtwo nakuo, gwĩtwo gwitũ kũrĩa twĩtĩtwo nakuo nĩ kũritũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũra-inĩ kau gaka na nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Mwĩtwo wakwa nĩ ũtige gũkũgia, tũtingĩtwo ũndũ ũmwe ithuothe. Tau niĩ nĩ ngũthũkaga na nĩ ngũragĩra andũ maitho, nawe wĩtĩtwo nawe ũcuthie andũ. Rĩu tũtingĩiganĩra kĩratũ-inĩ gĩaku. Kĩndũ kĩrĩa itangĩtĩkĩra nĩ ũhenie andũ a Ngai. Kĩndũ kĩrĩa itangĩtĩkĩra nĩ ũhĩngĩce andũ a Ngai. Ĩhĩ mekũheo ũhoro wĩ wothe. Bwana asifiwe sana. Na mehia matikahakĩrĩrwo maguta. Nĩ waigua? Kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine, kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ. Woheirie andũ 44, ũkoheria angĩ Kawangware, ũkoheria angĩ Naikuru. Na nĩoĩ branch ciothe cia Theophilus. Kũu gũkoragwo Pastor Ng'ania, kũu gũkoragwo Pastor Ng'ania, kũu gũkoragwo Pastor Ng'ania. Tũiga aya tarĩ arĩa mabuataga mũndũ gwĩtwo Danieli, magĩthiĩ kwĩ mũthamaki makĩmwĩra ũyũ ahoyaga arorete ahingũrĩte ndirisha arorete Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩanagĩrĩra mũno. Ũyũ nĩanagĩrĩra mũno na ahoyaga arorete Jerusalemu, na rĩu mũthamaki witũ Dario ũrotũra tene na tene. Na gũkũ nja guothe andũ maroiga nowe ruta watho wa thikũ 30 mũthamaki witũ, nĩgetha tũhote kũnyitia Danieli. Marĩ na wara mũingĩ mũno na nĩmamenyaga mekũmĩnyitũkĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ no moigire twamwethera maũndũ-inĩ maya mangĩ tũtiĩmũnyita, no twamwethera maũndũ-inĩ ma kanitha kũu tũkũmũnyitũkie biũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 5. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai. Nake Ngai no ũmwe, nĩwe ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ witũ nĩaheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agereirwo kĩheo nĩ Kristo.
mundu witu ni ahetwo kiheo kia Ngai. Kuri mahetwo akuirigira kigongona na indo ciao, kuri mahetwo kiheo kia uritoni, kuri mahetwo kiheo kia nyimbo cia kugoca Mwathani. Iheo ni nyingi cia mwiri wa Kristo. Maandiko moigite atiri thiini wa kamulaini ga kanana, ni undu wa uguo kugitwo atiri, ha niho gwenda gonyite, ni undu wa uguo kugitwo atiri, hindi iria ambatire iguru nietaheire itaha na akihe andu iheo. Itaha riria Jesu Kristo etaheire ni riiganu na akihe andu iheo. Ni Ngai akahe kiheo gia gucokaniria 44, akahe kiheo gia gucokaniria Jathaini, akahe kiheo gia gucokaniria Kawangore, na no mugoka nginya mahoya ma Jathaini. Ni kiheo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Noitaha ni undu wa uguo kugitwo atiri, riria Jesu Kristo we mwenyewe abatire, Mwathani arogocwo, riria abatire iguru nietaheire itaha na akihe andu iheo. Riwe waheirwo kiheo gia kurumana, kiu ni kia Thuatira na kia Perigamo na kia Jezebel. Iheo iria ciaheanirwo ni Jesu ni ire hinya wa Roho Mutheru, ni ire hinya wa uge wa Ngai, na no ire hinya wa gucokaniriria kirindi. Kotarathikana Gamalieli, mundu mwe wa cira, mundu wohigirire maundu-ini, ruya utahanaga aria angi. Bwana asifiwe sana. Na ni mastameri mwenye ona gava na diaspora kuguothe twiku no tucokaniriirie andu. Riu ramakio ni ha Kenya, nawe ni woka ta musibi wa barathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nginya kuria USA nirekaguma niguo roiga. Itaha riri Ngai etaheire ni turiheo iria tuhetwo. Ni kuri kiheo kiria Ngai ahete kia wira wake, ni kuri kiheo kiria Reverend Rachel ahetwo kia wira wake. Na Thuatira niwe nyariranaga na iheo. Uguo ni kwaga ngiaga gwa kuingirira Theophilus, tondu ndangĩigana na Theophilus no aiganĩire Thuatira na Perigamo, nigetha nyarire iheo cia andũ a Ngai. Nĩ mona bahari-inĩ tũrĩ o kuo, twĩ kuo guothe. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Grace Roman, Lois Damaio, Esther Karanja, ũthikĩrĩrie mũno, Nelson Mere, Milka Gitau, Kesia Lagui, Will Clear, matingĩrũmĩrĩra kiheo kia Ngai mũno. Iheo iria marumagĩrĩra nĩ cia Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iheo iria marumagĩrĩra na iria macokanagĩrĩria nĩ tondũ gũita harĩa atahirwo na gukiheanwo iheo cia Roho Mutheru, ubatithio wa Roho Mutheru, ubatithio wa mai maingi, kurindwo rũĩ, ti kuhakwo tũmaĩ, kurindwo rũĩ uria maandĩko moigaga. To Perigamo nĩ metigagĩra maĩ, tũmaĩ nĩ tũnini nĩ ũndũ wa kũheherwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iheo icio nĩ ciaiganire na niwe wetaheire itaha, akimenya ngũingĩra kwa mbare ya Nding'ũri ndĩtaheire itaha rĩtagwo Gĩthirĩ, ngũingĩra kwa mbare ya Kuria ndĩtaheire itaha rĩtagwo Wangari, na kwanja acoke ainĩre Ngai rwĩmbo na kũrĩ gũtwĩkĩra rwĩmbo rũu ihinda rĩakinya tene kĩkĩenderagia. Bwana asifiwe sana. Agoka kũrĩa, Bwana asifiwe sana, UK agetahira Milka Gitau, akanyitithania tondu ndumenya connection ya Ngai itu nawe yoimire ku. Itanjiragia atiriri Njoki Rahab no akwirire wi musirika witu.
Margaret wikuri ori no akuriro imusirika mwena Helen niguo kwa Helen mucene aroraga na Naomi Wambui lecho ale mtajira tiri no agutuye musirika wa Theophilus tiwe ni Ngai ugitagwo itaha riria ringire kirutwo mwena uria ririo kare kinyitithanirio metha-ini ino na tukiambiriria kwaria mugambo uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Josephine Wanjiru mwira ti wa Theophilus ni bara aya ni ifoko wayo na nio magio ifoko nyingi kungira tondu ni itahari tahitwo na makaheo iheo cia mwanya cia gukiririria cia gweterera cia guthikiriria na ni itahari ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona wewe kama mathabu wicirie ri ugikiona Ngai mutheri hau nigutahwo ni Jehova ukarutwo bũrũri-inĩ ũcio ũgacokio kĩhumo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa matharandi yaku ũkanyitithanio niĩ nawe na twaragia no wĩcirie atĩrĩrĩ andũ aya mareretwo hamwe ta rĩu ingĩta George Kĩari handĩmwe George ndĩna egũka ihenya no wĩcirie atĩrĩrĩ hũthĩre kiugo gĩkĩ ni brother yake ĩrĩa ngũrũ ya mwĩta kana ni mũndũ wa family tondũ tiwe wethurire na Ngai nĩwe ũthuragĩra mũndũ kĩgongona okorwo ndũrĩ wamenya. No Saitani nĩ ahĩngĩcaga andũ meciria agatigĩra nĩ moimĩrĩra harĩ andũ arĩa marĩ na ũhinga a Perigamo. Ũguo tiga kũrarakwo, sorry tiga kũrarakwo tondũ nĩ tũgũthianga. Hingũria maitho na by the way ndũkamba gwĩkĩra macicio amba ũikare ũguo na maitho natural. Haleluya. Nĩ ũndũ wa ũguo kugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩetaheire itaha na akĩhe andũ iheo. Gĩkĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩroimwo thutha. Gwaku gũtirĩ kĩheo. Kĩheo kĩrĩa gĩ gwaku nĩ gĩa Simei. Menyerera ndukae gũtahithia ciana ciaku. Menyerera ndukae kũnyararithia mbeũ yaku. Bwana asifiwe. Nĩ tũroka kũu Boston thondeka ihama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgĩtahirie andũ mũno arĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya nĩ ũndũ wa ũguo kugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩetaheire itaha na akĩhe andũ iheo. Amen. We kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ kĩrĩkũ? Tondũ nĩ gwĩtahĩrwo wĩtahĩirwo nĩ Jehova rĩ na gakũka gakũigĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus rĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũhetwo nĩ Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtaũkĩtwo nĩguo wa kiugo kĩa Ngai? Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kenda. Ndakwĩra rĩu rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ ikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku. Nĩ ikũrũkire gũkũ thĩ kũriku na haha nĩ ngũgũtarĩria. Na ikũrũka gũkũ thĩ kũriku kũringana na ũrĩa Mathayo yugaga. Aikũrũka gũkũ thĩ kũriku kwagĩire nduma tondũ kaburi nĩ kahingĩrwo. Na tondũ arĩ Ngai gũtimenyekaga agereire njĩra ĩrĩkũ agĩikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũgĩra cabi. Andũ moyo arĩ o kaburi-inĩ thikũ ithatũ tondũ nĩ mamũigĩte kuo. Agĩkorwo kũrĩa kĩra ngoma nĩ waikara na cabi ihinda iraihu. Andũ aya nĩ ũmoheire nĩ mahingĩire mathĩna-inĩ ihinda inene. Rehe cabi ndĩmahingũrĩre. Agĩtia hingũro. Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Na no menya gwĩtio hingũro nĩ hinya wa mahoya. Nĩ hinya wa ũtongoria. Agĩtio authority. Tondũ authority yumaga mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Authority yumaga mahoya-inĩ. Akĩmwĩra nĩ ngwenda andũ aya mahoya mĩrimũ ĩthire ĩgathiraga. Lete funguo.
Nĩngwenda andũ aya mahoya ũgĩ ũcio kaharũrũka ũgĩ ũrĩa wa ma rehe cabi cia ũgĩ ndaimono. Nĩngwenda andũ aya mahoya wonje ũthire, wonje ũcio gathira rehe cabi, na ti gũthaithwo. Saitani hau ndathaithirwo macabi magĩtio. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda andũ aya maruta wĩra wa moko mao makerathimĩrwo, nĩ matunyũkithĩtie irathimo ciao ihinda iraihu. Saitani rehe cabi, wekelea kifungu hapa. Wĩra mũnene mũno warutirwo ihinda rĩa thikũ icio, nĩgetha kiugo kĩhinge. Nĩmuona hekalu ĩno no ndĩmĩtharie na mũthenya ũmwe, ndĩmĩake na thikũ cigana? Ndĩmĩtharie na thikũ cigana? Ndĩmĩake na thikũ cigana? Na nĩcio ciarĩ thitango cia afarisai na andĩki marũa arĩa marĩ kuo ihinda rĩrĩ, arĩa marahingithio rathi wa kiugo kĩa Ngai. Ũyũ rĩ, ona rũigire atĩ tamaka wamenya mũthigiti ũrĩa wakĩtwo nĩ Suleimani mĩaka mĩingĩ atĩ no aũtharie, no aũng'aũranie ũthire, na acokie we wake na thikũ ithatũ, tondũ matiataũkagwo aragia ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, na nĩyo hekalu ĩrĩa nene gũkĩra ĩyo yakĩtwo nĩ Suleimani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ikũrũkĩte gũkũ thĩ kũrĩa kũriku, gũkũ thĩ nĩtũkinyĩte kuo, no kũrĩa kũriku nĩ kwa ndaimono. Agĩikũrũka kuo na agĩtie cabi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ti Jesu mũndũ ũcio ũinamagĩrĩra ta mũndũ agĩkũheria atĩ nĩwe Ngai, atĩ Jehova wa nyonyi. Ti ũcio. Ti ikundi-inĩ icio mũkoragwo thĩinĩ wacio mwĩtaga andũ athamaki na mwĩtaga andũ kinyi, mũkona tarĩ o Ngai. Ti wacio. Nĩ ũcio mũnyũrũragia mũgeta mũrũ wa Maria nĩwe mwene thĩ. Ũcio mũnyũrũragia mũgeta karia ciugo njũru mũno igũrũ rĩake. Nĩ thĩna waku. Nĩwe ũhonanagia, nĩwe ũhingũranaga maitho, na nĩwe ũrathimanaga. Hinya wothe wa thĩ na wa igũrũ nĩwe wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũnene ga 10. Ũcio waikũrũkire, Efeso-inĩ 10. Ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ, o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. Aikũrũka ambatire akĩambata igũrũ biũ, na akĩĩra arutwo ake nĩ ndĩroka rĩngĩ, na nĩ ndĩroka kũgĩra kanitha. Na arutwo makĩmũiyũkia makĩambararia moko mao akĩambata, agĩthiĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na thire igũrũ nĩkĩ? Nĩgetha aiyũre thĩ kũndũ guothe na aiyũre igũrũ kũndũ guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, atĩ nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Na hinya ũrĩa Ngai witũ aheire mũriũ wĩ moko-inĩ make. Na tareke ngwĩre, Jesu nĩ atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ ndagĩka na ithaa. Na rĩrĩa gũcokia rũthanju, noguo wĩra ũkũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo Tirisa etirio cabi na gĩkundĩkwo. Nĩ mũĩ Saitani aragie muohe, na ihinda rĩake rĩa kuohorwo nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Nĩ ndĩreciragia na ngera Ngai andeithie
tondu uhoro uyu ni urendwo kinyire andu aingi no tambe wega o ta uria kwahotekeka. Ni ndireciiragia twararanie kioneki nie nawe thiini wa bururi-ini witu wa Kenya tuingire nginya kuria gutangikinyirika. Ni horo cio ni turawaririe muno na reverend musirika agathie kwi Jesu wa uria moi niwe Jesu te ahoerwo ndahone Jesu cia kiumiria. Haleluya. Taikara thi wiciria atiriri nigetha mundu uria wituruka na akinyirirwo ni ndumiriri ino ri nigetha mundu uria wi kona inya cia bururi wa Kenya na kona inya cia thi akinyirirwo ni ndumiriri ino ri tugwika atia? Kindu kia mbere rekei tuthaithe Ngai no ni ndiretikia twihe target ya kuhunjia na riu ni kwirutaniria mundu na uria ungi na ni kwirutaniria muthenya no tuku no ni ngumwira meciria makwa matikaiyo. Ni ngumwira ntamwambia kana makwa metereire kuira cioneki cia andu tondu maturagwo ni gwiciria na kindu kiruta mundu raturwo ni gwiciria tege thiru nari twa Theophilus rere iyurire kundu kuingi tondu kwani maturagwo ni gwiciria maritwa Kenya yendaga riu ni tumundu turia twendaga mbara no gakora eto Theophilus agatag Reverend Lecho agatag Bishop nigetha muone tario to ni mitu ya riera ni mitu na mikora kayiso ni mwihokeku Ngai ni aritha ucio waikurukire nowe uria wambatire iguru Jesu Kristo o iguru muno akiambata o iguru muno no wabatire iguru o iguru muno. Bwana asifiwe sana. Nigetha ayure kundu guothe horo ni murito Efeso yumaditu tareke tuthome kamuri ka 11 agikiheana amwe uthikiririe muno agikiheana amwe matuike atumwo kururira hau amwe matuike ki atumwo na agi anabii ni iheo ici tahire andu akimahe iheo na agi anabii na agi ahunjia na agi arithi a ngoro cia andu na arutani wabici ithano ikaiyura. Bwana asifiwe sana. No nginya mukorwo na kioneki ona inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tucokere kamũra-inĩ ka 11 nigetha wĩigue na wĩmenye. Agĩkĩheana amwe matuĩke atumwo na arĩtie wega mũno na angĩ anabii na angĩ ahunjia. Haha niho hangenagia muno na angĩ arĩithi a ngoro cia andu ona arutani. Kũrĩithia ngoro ya mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ hinya mũno na nĩ ũndũ ũkoragwo heanĩirwo igũrũ. Kũrĩithia ngoro, gũcokanĩrĩria ngoro ĩno ĩ bũrũri wa nanja ti niĩ nĩ Ngai.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngarĩithia ngoro ĩno, meciria maya, ngoro ĩkaigua nĩ yaiganĩra. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iheo iria ciaheanirwo nĩ cia wabici icio. Na nĩ iheo cia goro. Na ici nĩcio igeragia kũrũo nacio nginya ũmũthĩ. Ona nĩcio iracinũrĩrwo thimũ-inĩ ici. Na nĩ igũcinũra na ngo Mwathani rĩu Ngai wa igũrũ. Ũyũyũyũyũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkĩingĩra hau hangĩ kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha tũthome kiugo kĩu harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mũra-inĩ wa 12 thĩinĩ wa Aefeso 4 mũra-inĩ wa 12.
gotoro nindoragia ngai ciuria ngona tatanjiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmuonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia nĩũgũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩhũraga na thutha ngarigwo nĩkĩ kĩandĩragia nĩ rwĩmbo rwega na nĩ ndĩrwendete mũno rwa Reverend Rachel nyona harĩa hangenagia nĩ hau ha mwanake ũcio wamũrĩtie agĩkanio hau hanjĩkĩraga hinya ngona rĩu makorwo nĩetĩkĩrirwo nĩ mwanake ũcio marĩ ingĩrĩha rĩu no rĩngĩrĩ handũ horu Grace Roman rĩu no nginya kũngĩathire ũguo nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ ona rĩngĩ akĩhe rũgano rũu ndĩnyitaga ũguo arabu ũkĩregwo wa no ngoro hĩndĩ ĩyo nĩ rũhĩ ĩreka atĩa ĩrahũra Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arabu ahana kanyamũ gaka na nĩwakĩona niĩ ngĩhana mbairũ ĩno no ũringithanie kĩrĩa gĩkĩ na kĩrĩa we ũngĩrwo tiga ciothe irakĩruta kĩrĩa ũngĩũria rangi ũyũ na ũyũ rĩ ũngĩthura ũrĩkũ onawe korwo nowe Josephine Wanjoya twarie ma ũngĩũria rangi ũyũ na ũyũ ũngĩthura ũrĩkũ githĩ ti kaba ũyũ gũkĩra ũyũ wana haha wa Sudani ya mũhuro Ngai nĩ mwĩhokeku mũtingĩrĩ na ndandi mwerũ haha nĩ maigua haya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke ndũcokerere kamũraini ka 11 ũigue agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo Bwana asifiwe sana na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani Bwana asifiwe sana ĩno nĩ Pink Wanjoya nĩ ngathĩ tũgũgĩetha ĩngĩ we rangi njegega we ici mbairũ mwarehire hatirĩ rangi itũ haha kĩciendo igĩikare hau mũkwendo mũkarehage rangi yakwa sawa sawa tareke tũingĩre kamũraini ga 12 nĩgetha tũnyite Ngai witũ nĩ mwega nĩgetha andũ arĩa amũre haha thikĩrĩrie mũno nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya Bwana asifiwe sana we Josephine Wanjoya githĩ maũndũ ta maya ndiakũrire mũndũ oragia thutha wa hema ka nĩ mũndũ ũroria baba wao ũkĩũria mbere ya athuri Ngai witũ no mwĩhokeku
aya ta wĩcirie rĩamũra rĩrĩa wamũrĩtwo narĩo nĩ Ngai. Nĩũĩ mũndũ wothe mwamũre nĩgetha atuĩke mwagĩrĩru no nginya akorwo na mũrĩithi ũrĩa ũrarĩithia ngoro yake na meciria make. Nĩgetha kwamũrwo gũkũ wamũrĩtwo nĩ Ngai gũkinyanĩre no nginya Ngai andue mũrĩithi wa ngoro yaku. Nĩgetha wamũri ũrĩa nyamũrĩtwo naguo nĩ Kristo wagĩrĩre na ũkinyanĩre no nginya Ngai agũtue mũrĩithi wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra. Ũhoro wa mũndũ wothe mwamũre nĩabataraga ũrutani wa thĩinĩ mũno. Na thĩinĩ wanyu nĩmũkoragwo mwamũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mũtingĩiganĩra kĩondo-inĩ gĩa Sarakasi hatarĩ kiugo kĩa Ngai. Ti kwenda gwaku. Ona wewe no kĩbuata kĩgongona gĩkĩ kana ũgĩkiuma thutha ti kwenda gwaku. Nĩ tondũ wa mũri ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai ũrabatara gũtarĩrio wega, ũrabatara kũrĩithio wega, ũrabatara kũrutwo wega, ũrabatara kiugo gwa kiugo na harĩa ũtananyita ũkoria. Na internet kule ndo tera bafu mũno ndiamenya nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Mũndũ wothe wamũrĩtwo no nginya mũndũ wothe mwamũre atuĩke mũndũ mwagĩrĩru kũna. Na ndũngĩtuĩka mwagĩrĩru nĩ tondũ wa kwĩhumba nguo. Ndũngĩtuĩka mwagĩrĩru nĩ tondũ wa gũcanũra njuĩrĩ ũroretie na mbere kana na thutha kana ũtemete rori. Tarĩu ũgĩtuĩria mũndũ ta John Kahĩge na Stephen Mũguti mababa mao nĩ marĩa matemaga rori. Yatemagwo ĩ ndiũĩ ona baba witũ nĩ atemaga rori. Yetagwo rori ndimenyaga yatemagwo atĩ hau njuĩrĩ ĩgacokio mwena ĩgaikũrũka ũguo. Ũkonaga nginya mũthuri kĩoko araiga ũguo nĩ ũrĩa atemete rori. Na thiri ũcio makwa marĩ atheru mũno. Onokorwo wanyu ndatemaga rĩ nĩ iba nĩ harĩ watemaga. Ti ũtheru ũcio nĩ ũtheru wa ngoro na meciria na nĩ ũtheru wa mwĩrĩ tondũ wĩ mwamũre. Na ihiga rĩa gũkumutha ngoro ĩno nĩ kiugo kĩa Ngai. Ihiga rĩa gũkumutha meciria maya tondũ wĩ mwamũre nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũgũtonya thĩinĩ meciria-inĩ na mahĩndĩ-inĩ ũgakũmĩrĩria wega ũgaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũgaikara wega ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ wĩ mwamũre. Na nĩkĩo na mũini wa rwĩmbo nĩ ateithirio nĩ Ngai akiuga mwĩmenyerere inyuĩ mwamũrĩtwo tondũ mũhota kũhĩtithia andũ aingĩ. Mũtikahĩtithie rũũru rwa Kristo ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthuri ũcio atemete rori na mũkwanjũ ũguo acoke athiĩ akanyue thubu harĩa akambe na ithathiro na ithathiro ithano kana akarĩa kanyama akoragwo e mũtheru mũno. Ũtheru ũronekana maitho ma andũ na ithuĩ kwamũrwo kũrĩa twamũrĩtwo no kwage kuonekana nĩ maitho ma andũ, kuonekana nĩ igũrũ. No nacio ciĩko citũ reke ibuatwo nĩ arĩa marĩ thutha witũ na arĩa maratuona. Ũguo ũrutani wa andũ arĩa amũre nĩ ũkoragwo wĩkindĩrĩte mũno. Atĩ nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna no maratuĩka agĩrĩru nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Perigamo ndũngĩiganĩra kuo tondũ wamũrĩtwo nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũninwo ũninagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũninwo ũninagwo. Perigamo nĩ kũrĩ kũndũ ngĩthiĩ nene kĩroto wambĩrĩrie kwĩrwo we nĩ wambĩrĩrie gũcenjia kanitha no tumwo thũ
no kuri andu aria muri ongeneana kiroto ni kwamukirwo kiamukagirwo gikahoerwo wega tondu gutiri mundu utangiarirwo mutego wa kumurunda. Bwana asifiwe sana. Ndona baba Steven Muguti ni atemaga lori iyo ndiatemagwo guo yari na njuire iyo ithambio wega ithere biũ athuri cio nĩmakoo marĩ atheru kana lori iyo nĩyo yagarũrirwo ĩgĩtwo blowout ũmũthĩ nĩ anake ndikĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya. Wĩra ũyũ tũraruta haha niĩ nawe nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũrongerera hinya, na Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene ona tũtarĩ agĩrĩru. Mwĩrĩ ũyũ wongererwo hinya nĩgetha andũ mawĩrirĩrie. Ti Jesu tocio wana haha Laikipia wiragwo ahonania kora, ti Jesu tocio wana haha Kajiado wiragwo ahonania kora, ti Jesu tocio wana haha Githũngũri wiragwo ahonania kora, ti Jesu wa haha Ruai wiragwo ahonania kora. Bwana asifiwe sana. Ti Jesu wa haha Kiambu wiragwo ahonania kora. Mwĩrĩ ũyũ wongererwo gĩe hinya nĩgetha kanitha wa Ngai ũthereme na ũgacĩre nĩ tondũ wa ũrutani, na nĩ tondũ wa iheo ici ciatahirwo ikĩheo andũ, tondũ mataha marĩa Ngai witũ etahĩire nĩ atahire na akĩhe andũ iheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo, ngatungatĩra ngoro yaku, meciria maku, Mwathani arogocwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 13. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa gwĩtĩkia, wĩtĩkio o ũmwe ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo, arĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe. Kristo nĩwe ũtarĩ kaũgũ, nĩwe ũiyũrĩte ũgima wothe. Kristo nĩwe ũtarĩ kawonje. Ũguo ithuĩ nĩ kũhanania tũkũhananio na Kristo ũyũ ũiyũrĩte ũgima wothe wa ũthamaki wa Ngai. Ena ũgima wa ũthamaki wa Ngai, ena ũgima wa kiugo kĩa Ngai, ena ũgima wa ciama ciothe, ena ũgima wa ũhotani wothe. No ithuĩ nĩ 50-50. No nĩ tũrendwo tũkinyĩrĩre ũgima-inĩ ũyũ wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ithuĩ rekei tũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia, na tũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro wa wĩtĩkio o ũmwe wa atĩ Jesu Kristo arĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki, na aciarĩirwo mũharatĩ, na itũũra rĩrĩa aciarĩirwo. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũmwe, na haha wĩtĩkio ũyũ ũmwe nĩ tũgũcenjia hanini, although nĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũkinyanĩire. Ũkoraga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thara nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio watũmwo, na wĩtĩkio ũcio watũmwo handũ ũkoragwo ugĩte atĩrĩrĩ, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, tiguo mũtheru, nĩ kanitha mũtheru wa kũndũ guothe wa thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Kanitha mũtheru nĩ wa thĩ yothe wa Jesu Kristo.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Noguo ndoiga ngũrĩte maitho njiganĩtie wĩtĩkio. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Wĩtĩkio o ũmwe wa kiugo kĩa Ngai ti wa makanitha na ti wa doctrines cia kanitha. Nĩ wĩtĩkio o ũmwe wa atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikũbuata ũrĩa andũ mathugundĩte makĩenda kũgarũra kiugo kĩa Ngai. Tũtikũbuata ũrĩa andũ macokanĩrĩire makona arĩ wega. Bwana asifiwe sana. Makageria kweheria ciugo imatene kũhũthia. Kiugo gĩkĩ nĩ ndige kũhũthĩrio. Roho wa Ngai ndaremetwo nĩ niĩ kũndaũrĩra. Na roho wa Ngai ndaremetwo nĩ niĩ kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ona ndaremetwo nĩwe. Na niĩ tareke ngwĩre. Niĩ ndithomaga mabuku ma andũ na ndinakwĩra ndũgathome. Mathome biũ. Niĩ njiganĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ ũguũrio wa mũndũ. Na nĩ wega nĩ revelation yaku ũkĩgaya na andũ. Niĩ reke njiganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Na ndigiragia mũndũ ũngĩ athome. Aca. Ndirabatara ngumo ya kũruta mabuku. Na andũ aingĩ nĩ mananjĩra mũno nyandĩke. Reke ngumbũrĩre ngwĩre ndikwandĩka. Reke njiganĩrwo nĩ rĩrĩ rĩandĩkirwo. Ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Nĩguo Timotheo oigĩte. Tondũ andũ rĩrĩa monire CD-inĩ cia Remana nĩ kwaingĩrwo YouTube nĩ mambĩrĩrie kwandĩka mabuku. O mũndũ ũkĩra rũcinĩ akeciria kwandĩka rĩake. Gĩthirĩ na mũka wa Gĩthirĩ, mũthuri wa Recho, o ibuku. Ona icio thara na gategithimo ciandĩkĩtwo no andũ. Gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjio na mwageria gũkĩgarũra nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Amen. Hau nĩ njĩra ya meni ndĩngiugwo tondũ nĩ ndĩramenya wĩna ibuku rĩa thara gwaku, wĩna ibuku rĩa gategithimo gwaku, ndinakwĩra ũrĩte niĩ. Nĩ kwaria tũra. Ona ndĩkĩrĩ narĩo gũkũ. Ndĩroraga ngarora ngona haha nĩ maheni. Haha nĩguo, haha nĩguo. Haha hatirĩ kiugo ta gĩkĩ nĩ kĩogoretwo hanini. Nĩ ndorithanagia. Hallelujah. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Wĩtĩkio o ũmwe ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, ti wa kũmenya gategithimo, ti wa kũmenya thara, ti wa kũmenya mũndũ ũrĩa mwandĩki mabuku maingĩ mũno. Ma John kĩrĩa mĩtĩ na mangĩ metagwo macio nĩ mabuku ma mũndũ. Nĩ harĩ na wĩtĩkio ũrĩa twathĩtio ũhoro waguo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndiroiga mabuku macio nĩ moru, andĩki nĩ mandĩke. No niĩ hakwa nyendaga gũthoma gĩkĩ gĩkanjigana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo. Arĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe. Haha nĩ hega mũno. Na ndikũhaigania. Ndikũhaigania. Reke ndĩhathome ndĩ nyiki. Ndũkamake Josephine witũ. Ndũkamake. Nĩguo tũtige kamũra-inĩ ka 14. Nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana tũkĩagagagio. Tũgĩatũrangagwo nĩ ũrutani. Tũgĩatũrangagwo nĩ ũrutani o wothe. Tarĩ rũhuho rũgũtũhuruta. Ona kana
tutwaragiririo ni uhinga wa andu. Uhinga wa andu hau nyite muno ora mabuku-ini macio, ona wara uria mahenagiriria andu naguo makamahitithia. Wara uria mahenagiriria andu naguo makamahitithia. Kamaini ka 15 no riri ni kabatwaragie uhoro uria wa ma tukiendanaga na tukurakurage maundu-ini mothe tukimukinyagirira amen o wega tukimukinyagirira o wega uri mutwe wa Kristo. Tuli mutwe wa Kristo. Ibuku riu niri kubatara research. Ngai witu ni mwihokeku tondu hari na revelation ndagia nayo ndito muno. Riri nirio mundu ambaga guthie keheri-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Mabuku macio matumaga andu mahitie, ugi ucio utumaga andu mahitie tondu urenda kurumirira mundu, urenda kuma mundu ucio thutha uria ekire, handu horumirire kiugo kia Ngai uria kiugite, ugakora turenda kurumirira andu. Mwathani arogocwo. Haha mukururire na ona ni nikuhakururira wega. Heno ndiraigua roho wa Ngai akienda nduirie. Tareke thome Kamaini ga 16. Naguo uhoro uyu umaga hariwe ati mwiri wothe uthondekagwo ukagwatanio hamwe ni uria nyuniro ciohanagio. Ciiga ciaguo o kiiga gigiteithanagia wega na kiria kingi, naguo ugakiyongagirira hinya ugakurakuraga ni undu wa kwendana. Ngai uhe ihinda ria ibuku riri. Ndirathomete wega Aefeso, ni ndimithomete no ndirataukwo, ndianataukwo uria ndirataukwo ndi kigongona-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Nindona haha hena gicunji kina gitaririo, na nigetha gicunji giki kigie na gitaririo ario na arithe witu no nginya uthie keheri-ini, witie roho wa ugi, witie roho wa umenyo na roho wa utauku, na Ngai ni aguragia. Ndukahe andu matuhuhu. Mwathani arogocwo. Na haha ni iboko ingi igithiri rorete kwiyigirira, iboko cia iria cia kiria cia mibira, na ndakwira cingenagia ngarora na hamwe, cingenagia. Bwana asifiwe sana. Ningumenya uria ngwika tondu na mathaa maitu to magithira, na ibuku ria Efeso ni irita ritu makiria moria, na ndirabatara riri kwaga kuhunyirira ke kuhe uhoro uria wi wama. Ithe tithwe turoigire twinawe gicunji kiho kina gitaririo, ukani tucire twenyure ngoro giki gikubatara kurikarikio, gikubatara kwenjenjerwo. Murimi wa mugunda ndoragia kurima atia, ni amenyaga uria guthii kwambiriria kurima mugunda wake. Ugikorwo wi hau na no wende kuhonoka, no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, we othamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Honokia ndagika-ini no na ithaa riri, ni ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ngai thambia utherie, ndukanjurage ni tondu wa mawihia makwa, ndukanjurage ni tondu wa mawaganu makwa. Ndoimbura na ndoiga Jesu ni Mwathani, na nigutura ndimumburite guku thi, nake akanyumbura iguru. Ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mahonoka, Ngai reithia ngoro ici, reithia mĩĩrĩ ĩno, matungate ariwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia
ona twacokia ngatho. Nĩ wega nĩ kũmahonokia, nĩ wega nĩ kũmathura, nĩ wega nĩ kũmaamũra. Reke moimbũre na moige Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, ona mwĩke maũndũ mega motugi, ona mũhe thayũ na gĩkeno ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai agũtwaranĩrie wĩ hau ũrĩ, noguo rĩeka wĩke ũgocithie Ngai. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ wa gũtĩithia Ngai, tĩithia Ngai naguo. Arĩa marĩ mathukuru, arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩngenaga rĩrĩa ndĩrona ngĩarĩrio nĩ student cia Egerton University, Nairobi University, JKUAT University, makanjĩra nĩ tũragũthikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Kũndũ itarĩ anga ndona mũndũ wa gũthikĩrĩria nĩ haha Nairobi University. No gũkũ KU, kũ Egerton, kũ Moi University, na kuanga na watu wengi sana mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, arutwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũtuĩke arutwo wega na thiki mekũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ arĩ tha na inyuĩ. To mwĩ ciana nyinyi, thomai mwĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ inyuĩ tũngĩhokera bũrũri ũyũ, thirikari-inĩ, makanitha-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Na gĩthomo nĩ kĩega, ona Luka arĩ mũthomu mũno. Ngai witũ amũrathime. Ciana ciothe cia university arĩa mathikagĩrĩria na arĩa manyandĩkagĩra message, ta rĩu mũthĩ ndĩrona message 7, ngoragwo Egerton University, ngoragwo JKUAT, ngoragwo na Nairobi University ndĩrona ona ũmwe. Nĩ ngwenda hagĩe ona ũmwe wa Nairobi University nĩgetha akĩmarũgamĩrĩre. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Rũciũ nĩguo tũronana kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware, na Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera gũkorwo tũgĩcemania twĩna thayũ na gĩkeno nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, ndũkaigue thĩna kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrabatara kũnyitĩrĩrwo nĩwe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa moigĩte magoka na first fruit yao rũciũ kĩgongona-inĩ, ũndũ ũcio tũtirĩ na mbara naguo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa moigĩte makerehe na magũrũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa mahũthĩrĩte paybill number kũruta first fruit. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa mahũthĩrĩte namba cia thimũ, arĩa mahũthĩrĩte account number. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũtigĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ warũgama, na nĩ tũgũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ watherema na nĩ wakinyĩra andũ aingĩ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ egũtũteithia. Na ndũkayanaire igongona o rĩothe ũraruta. Ndũkanarĩte kagongona. Ndũkanoige nĩ tũbeca ndĩratũma kana nĩ tũthendi ndĩraruta. Uga nĩ igongona rĩakwa, rĩrĩ inini rĩrĩ inene, Ngai nĩwe ũkũĩ makĩria ma ũrĩa wĩũĩ. Na rũciũ no ũkagacĩra, no ũkaneneha na no ũgatherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na kũmenyererwo nĩ Ngai, na mũgĩe na gwĩtigĩra Ngai. Na Ngai witũ atũririkane na tũhotanĩre na tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe nĩgetha tũkamuona na tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Tuheo rwĩmbo rwa kuma. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha, ũnjĩra
Tuanirwe no ndiri munene kuhiriria inyuothe agima na ciana no muikarite o nginya mukire minogamite yukai turuthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Jae no mumiui no Ngai akwa wenda gikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihuriire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbiire kunio nginya ikumire. Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.